Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme ni gukorwo mutambo-ini mwega mutambo wa Kameme TV muthegi wa ruriri. Umuthe njugire atiriri kiratu giki kia muthoni wa gacuri ri iriu hihi ngigikira ri no kihihinye. Ngukwira cyo itari rathire kana nikihihinyite kana ni njiganirwo. Koguo nie wakarura wa manyara niwe tugukorwo nawe muthenya wa umuthi tugibanga na tukirunga maundu megi micii. Hihi ni uri weyuria atiriri njohi ri ni njuru. Kiuria kiu ningwenda unjokerie no kunjokerie raini-ini iyo 2112 kana Kameme TV Facebook page ono unjikiria anje yaku njohi ni njega kana ni njuru na ningi ataranitwo ni makinyite ri nimegũkorwo magitwira atiriri njohi ino wakarura woria ri ni njega kana ni njuru na mundu atuhe kihoto giake na riu tondu ageni akwa ni akinyu kimeyuge matugeithie nigetha tuingire ndereti-ini yo muthi turariiria maundu megie njohi. Pastor. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ndwagitindo wega kanitha-ini? Kanitha-ini kuria Kayole House of Hope twatinda wega. Aha. Tukuhunjagirio uhoro wa welcome visitors. Aha. Uria Jesu Kristo wira wake ni atwelcome ithuĩ thĩinĩ wa kingdom na ithuĩ wira witu ni welcome anyone even strangers to Ephraim wekire na akigia na mwana mwaka ucio ũngĩ akirathimwo ni undu wa welcome even a stranger. Oguo ni turathimitwo muno tukagoca Ngai. Niguo. Yeah. Nawe ani wagitinda atia kuria wagitinda umuthi? Ni ndatindo wega wakarura na gwitu ni mwena wa banana na andu a banana ni gwenda kumugeithia ni kundu kwega muno ni kundu turakenera Ngai muno muno ni ndu wa mbura ni wiru kungurera rwari ruingi Niguo. in fact ndi arangona tari gwitu rurathondekerwo Hasaro ari kundu guothe rwari ruingi nginya butu ukigera handu uguo wakora ni ruingi hire muno nginya wina ria njuiri-ini koguo ria tukuona ndoro ri tutiranegena ni turacokia ngatho na tukamenya na matharu no megũkũingĩha na terere andũ ici tutire na uru ni gogona uru ndukwendwo. Yes mister. Thank you muno na nie ni ndatinda wega ndatinda kuria kanitha wa PCA Kahawa Farmers twatinda na andu akuu na twarathimo muno na muthenya wa umuthi no njuge ni muthenya wa kirathimo na ni ndiretikia ona mwiroreri witu hari ari uhoro wa mani ati muturire wake ndukurima the same asa he undu Ngai egwika tondu ni atutumite nigetha tuke tumwaririe na tugerie kwaraniria uhoro wa kurunga micii itu nigetha ndigakiure nayo gome o twĩroreire nikio tukite. That's good. Yes. Na riu ri pastor ngurie tondu ni wakinjira ona wira wanyu munene ni kwamukira ega oru othe mukamukira mugatondeka nigetha magicokerere mwathani. Hihi kiuria giki tondu ni kiuragio kaingi muno ri undu wigie njohi ri murugamo wa kanitha kana uria ungira andu aku nigetha maigue ri njohi ni njuru? Kiuria kiu ri ni kiuria gikoragwo gikiurio muno na thiine wa Bible ni maundu maria tumetaga mana korome controversial kana mana hengesha andu na nie ngauga kuringana na thomete Bible makame abuse uria itagirire ngwamba gucokia kiuria kiu ndigicokie njohi ti njega no ni ngwenda njugie atiriri ngicokia uguo ndiracokia ndita muhunjia na mukristiano na mundu uwi mana kihoto na mundu wonete njohi uria igiritie ciana ithome mundu wonete thirikari ikigeria ginya cia county gucokaniriria andu nigetha maririo macoke mathondekwo ni madagitari mathukitio ni njohi uguo gutire hindi tungigathiriria njohi no njohi neganagio maita meri ni ndikio ndagwa kiuria kiu ni kinene muno njohi neganagio maita meri tondu njohi ni kuri wine na ni kuri njohi no andu ni maremirwo ni kugayukanagia wine na njohi no ciaga kugayukanio tondu cieri ciena alcohol no mithondekere ti undu umwe wine hari uria thondekagwo wine ithondekagwo na pure wine kana makaingio na iria huthagirwo thiini wa kanitha ithondekagwo na grapes na muthondekere special njohi beer icio kuringana uria githondekagwo ni kambuni tugiciwe na ndikona gucitinda gicigweta ni kuri uria thondekagwo na indo na nginya na indo ni indo nyingi thondekaga njohi njohi ri kana kindu giothe kiombirwo ni Ngai ri nigetha njokie kiuria kiu ri Ngai ombire indo ciothe utie kindu gitombirwo ni Ngai ciothe miti ya mutito nyamu indo icio ciothe thondekaga njohi ciothe ciombirwo ni Ngai uguo kindu giothe githiini wa thino kiombirwo ni Ngai no Ngai ni atwitikiririe kudominate thiini wa thi no ndatwitikiritie kwa abuse
kidoro giothe ginya ciana iria tuhetwo ndwitikiritio gucia abuse ugicia abuse ni uneta watho kigo kia Ngai taru uhoro wa Joy kiana abuse ni undu wa line ino yugaga ati Jesu ni athondekire ki wine kana ya Galili iyo ni verse ingi muno andu mehithaga na githe tiguo kwire ya kwirugamirira reke ngucokerie ndathondekire njohi athondekire mai akimacenjia tondu mandiko maugaga wega muno na very clear ati ni manyuite yao iria methondekeire na makaigua na ndina mucamo no weri agika kiama na nikio kiama kia mbere na mandiko maruga atiriri tondu yari culture ya Yahudi na nigwenda njiri andu Christians are not Jews. Jesus was a Jew, ari Muyahudi Jesu no Jesu Kristo uria mutuhonokia arikia gukua mutharabaini ndatwikire Muyahudi rege ona akeugire ndikanywa ino ya mithabibu rege na akiuga ni akanywa na arutwo metha-ini ya uthamaki uguo hindi ria ri Muyahudi ri ni akagata mutugo wa Uyahudi na nikio amerire oneno muguthondekete ya Kiyahudi ri ni ngumuthondekere ngi amerire atiri tayekirai mai thiine wa ndigitho iria o ndigitho icio ri mai macio gicoka kemera tahiai so manyuire mai but niamekirire taste ya wine nigetha gikeno kiao kiganire na nigetha iruga ritigathuke na nieritwo nginya ni mamu wao mbere na akamba karega na kamera hinda riakwa tirikinyu but andu ingi manehocia thiine wa uhoro ucio nigakorwo ari kiuria kiana hengesha andu ingi muno no Bible ni yugite wega very clearly thiine wa Proverbs 30 I think 6 muthuri uyu ugwitwo Koherethu kana muhunjia Suleiman gicokia kiuria kiu augire njohi ni heo mundu uria ura agithungu yuaga a perishing person kana mundu urakuhuruka hindi ni arametara ta dawa is a medicine so njohi ingihuthirwo ta dawa if it is a medicine na irahuthirwo ni ndagitari arakwira nyueno to uria Paulo erire Timothy mwana wake uria amenyete ena thina ena murimu na ni muhunjia na kimenya kiria kingi muthondeka nda yake as a medicine ti as alcohol nigetha ario nigetha imuhonie enda ugo kindu giothe ndirenda gukwira ginya marijuana ginya cocaine ni cia Ngai ni njega ingihuthirwo uria kwagire ingihuthirwo ni ndagitari uria uramenya ati ndiragutheca ndawa ino tariu andu marwarite cancer abotige kwamba guthi na mbere Pastor Megwi ndirenda njigue atiriri karanja ambe utwire wira uria urutaga ucoke utwire atiriri tondu njohi ino ni githukitie micina ni tuonete ona gwitu gutire mundu tari affected na unyui wa njohi we wita mutaramu ri kana mundu wa gutara andu aria magikoretwo na thina wa unyui wa njohi ri woni waku ni uriku ni wa Pastor Megwi kana ni uriku okay ni wa mbere no njuge atiriri wambe utwire wira uria urutaga okay nigwicoka thutha nini nyambe njuge ni ndi mutarani na ni ndeithagiriria andu aria ahinyiririe ni njohi kana dawa cia kurebia na ni uhoro ngikoretwo naguo o ihinda na ningikionete andu makigaruruka koguo na thiri ndi mitambo-ini ino ya kameme ni ndenda gwitikia ni kuri mundu ukuigua na ni kuhota kugaruruka onake riu njoke haria Pastor Megwe agweta uhoro wa njohi wa mbere njugi atiriri njohi ri ni kuringana na woni wakwa ta mutarani ri njohi ti njega no tugaga atiriri he kindu gitagwo addiction na riria twatua kwaria uhoro wa njohi ri no nyambe njugi atiriri ni kuri na andu mambagiriria na githimi kiria kinini muno o to ria tuwi atiriri ona amwe agucia thigara no ngoro ti hongo kurora mambiriirie na guthogota iratathi ritari na mututu na iratathi riu rigithie rigiciara na nginya rigioka muthogoto wa thigara riu nayo njohi ri no kuri aria makiambagiriria githimi kinini na kuringana na woni wao ungimoria matingikwira uru wa njohi tondu ringi githimi kiria arahuthira ri gitire na ine effect thiini wake gitira mwafeti no kaundu kanini no ni atiriri ambiriria na githimi kiu ri andu moka kumenya njohi ni ugwati akinya githimi-ini kiria gia gutwika mundu ucio ni atwika addict kana ni atwika ati mundu ucio ndangihota kuma unyui-ini wa njohi riu hau niho mundu ambagiria kuona atiriri njohi ni koragwo iri ugwati munene muno muturire-ini wa mundu niguo mwarimu wani we urona atia riu we wita mutumia ukuga ati undu wigi njohi njohi uhoro wayo ri
ni ukoragwo wi mwari muno kuringana na utarani tondu ambere ndikiri mutarani na ni njamanitie na andu aingi muno mareheirwo mathina maingi muno ni njohi na njuge atiriri ungiaria na andu matiganite ri makuheaga o anja itiganite tondu kwi mundu kuigwa kiuga atiriri ni thina wa gwakwa ri ni mbeca no njohi neto ire nyuagwo ri gutiri kwage thina wake wa njohi ndiri arehe thina no mbeca kana maundu mangi ni mareha thina ki ku haya ngiuga tarutani ni ndirwo family tanyuitwo njohi koguo ru ni njohi ona in fact ni kuigwa njigua na andu maundu maria mareko na mangi ngakionera na maitho tondu tukiri okuku na no turagikara na andu marakinywa njohi no njuge atiriri ni hakwa ni kuringana na uria nyingiranitwo na andu na muno atumia to mena kiriro kinene muno ni undu wa njohi maundu maria ndioneire makigerera uguo na maitho muno ihinda riri turi kwina maundu maritu muno na njohi igoke gatuika ru na ndira affectio mutumia ona ciana igioka nginya mathukuru turathomithia ri ukona ni affectetwo ni maundu maya ma njohi muno koguo ni hakore ngiuga ni atiriri njohi yothe ikunywerehe maundu mau ri ni no njuge ti njega ndiri kindu irathondeka ni guthukia irathukia ona kanina micie ona igatuma ciana ire gutuika ndwega tukagia na ciana ciragia na uhoro wako urutani mwega wa baba wao to muno reke tukie ni nyuago no mieno yeri tondu ringi ni tucokaga mwena wa rume muno ina twakenda kuonera tari maranyua muno no tumenye twirona atumia maranyua na surprisingly enough ni gukora nginya kundu mutumia ni nyua muthuri ndakinyuaga ndi nwega turoya miena yothe andu othe ni maranyua njohi riu nginya atumia ni maranyua na warora mara affect ciana o miena o yeri wakora mwana o maundu maria aragerera ona ni maundu maritu muno ona ndwari gukurio kumurutia tondu riu ukoro ni uhoro wa kubondi nginya na muciari ni mundu ananyua akirie tugukugwa bishop akiuga werigirwo wathuka waga kwimenya wakoro riu ona tiwe hindingi kuguru ni ukora mwana aikara muturire wake wiki na ni mwana agikura maita maingi akuraga akiroraga mamu wao oe mamu wao niwe ni obisa yake ya mbere no onoguo oe baba witu niwe riu gicokio nywe werigwo muno miciria kwanja ina aciari a athuri maranywa njohi gwenda gukwira wakaruwe twina mathina maingi muno turageria kubanga drama wageria kuga nani atakuwa dadi boys ciothe iracoka thutha tondu riri kwa baba onda ndaru magane atigire u ni mamu wao ugaga mutungatiri ugirora tari ugwani araigo horo wa misiri ndanaigwa nginya mutumia uraiga atiriri kaba ona muthuri wakwa riri anyuite ni ahota gukorwa eona nona urona atia riu athuri ri wa mbere no njuge ati njohi mundu anyua ti meciria mathukaga aca ati akanata ni mundu atuika ati ni mutamuguruki for example kana mentally ill ni kureherehaga pressure frani ukaigua ta maundu mothe magiriire na riu niho ucokaga riu gathire level wengeri we tukwiragwo ni mutarani ati ugakinya level ya addiction yani riu ukaigua gutiri undu ungiungika no ngia kunyua ni ukuinaina ni ukurwara ni ukurio ni kiongo ni ukuigua wena mathina maingi so njohi mutumia tocio ukuga ati kabariria muthuri wakwa anyuite ni muthuri wa mwonirie uguo muthuri amenyire ucio ni muthuri uthakiire mutumia karata kana thi gakumwonithia nie ngoragwo ndi mwega riria anyuite so ona ni mutumia uri arikenaga tondu muthuri ni mutumia ni amwoni muthuri onirie mutumia wake atiriri ni okono nguheire kindu kana nguthikiriirie kana okono tukuonana kimwire kana okono tugikate no nyuire njohi uguo muthuri uyu akoragwo ehithite njohi-ini na no akorwo ehithite maita meri ya kwenda kuga ati nie itanyuite ndiotaga gwathana kana ndiotaga kwaria uguo no nginya nyue nigetha mugambo wako igwe uigwike na tari urio hau mutungatiriri ndina mani utaraga andu ingi muno moka kuriwe atumia ona athuri hihi ni mathina mariku missy families mara face muno nundu wa unyuyo wa njohi mathina maria magukorete wita mutungatiri mathina maria magorete tondu ni njaritie na andu nginya addicted atimia na ona anake na ona athuri wa mbere thiini wa family njohi wa mbere ni breakite family nyingi muno ni rehete divorce tondu ya muthuri eguthii akanywa njohi ringi agaikara thiku ta igiri kana ithatu atariinuka akaugaga ati ekona kana ni athiite kuna ni plate part ya guthukia families na hindi ria njohi ya thukia family ithuĩ ta kanitha tugaga family ni foundation kuma Kristo tondu Kristo akiringithanio ndatuga kanitha ni muhiki wa Kristo na your family is ni number 2 is very important uguo hindi ria family ikweherio kana iguthukio twathukia
athamaki arĩa magoka rũciũ, twathukia ahunjia arĩa magoka rũciũ, twathukia ni foundation ya maũndũ maingĩ mũno family. Ũguo njohi ithũkĩtie kanitha, njohi ĩgathukia family andũ ma break, kana rĩrĩa kwagĩa na divorce ta icio, kana rĩrĩa rĩngĩ kwagĩa na bara. Njohi yanatũma andũ megũthiĩte rĩngĩ mũthuri na mũtumia, tondũ kũrĩ manyua nginya rĩ magathiĩ kĩrabu makanyua, megũthiĩte wega mũno matwaranĩte, no makainuka makĩrumanaga, ũkaigua bara nĩ yoka, nĩ moragana, kana ũmwe nĩ atheca ũrĩa ũngĩ na kahiũ, kana ũrĩa ũngĩ nĩ oraga. Macio nĩ mathĩna makoretwo mekuo thĩinĩ wa society, thĩinĩ nginya wa kanitha, kana ũgakora njohi ni ũndũ wa Saturday for example ni kinyuagwo mũno weekend, ukoraga Saturday ngari ciarĩtio mĩhari thĩinĩ wa kĩrabu. Ũguo mũndũ ũcio arĩkia kũnyua njohi nĩkĩo okwarinũka thaa kenda, na mũthenya wa Sunday nĩ ũyũ ũngĩ ũgakora mũndũ arĩ na ihinda rĩa worship, kana rĩa kũgĩa na ihinda rĩa kwaria na Ngai wake. Ũguo akaraihanĩria na Ngai hĩndĩ ĩyo ta kwaria na Ngai, tondũ ona rĩa twĩtene twaragwo kuina na kuhoya ni kwaranĩria na Ngai. So hĩndĩ ĩrĩa ũkwaga ũkũnyua o njohi tu no ndũraria na Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũragĩa na communication na Ngai through kuina, through gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, toguo rĩngĩ twatire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, relationship yaku na Ngai yaga rĩ, ũngĩkorwo no njohi wehitha thĩinĩ wayo rĩ, ukaga na mwĩrĩ wa na thĩinĩ ukaga kũgĩa na hinya rĩ, no ũrĩkĩrĩrie kũgĩa na depression, no ũrĩkĩrĩrie commit suicide, tondũ mwĩrĩ waku na thĩinĩ ti strong, tondũ he kĩndũ ũraga na njohi ti everything. Ũguo wathiĩ njohi-inĩ Saturday ukaumaga thaa kenda cia ũtukũ ũgũthiĩ toro, ũguo ndũrĩoneka nyũmba-inĩ ya Ngai. Wa kerĩ nĩ gũkũraihanĩrĩria na Ngai, na nĩ gũkũraihanĩrĩria na family, na kaingĩ yanagiria nginya ciana ciena potential ya gĩthomo thĩinĩ wacio, atĩ mwana ũyũ angĩthomithio no athome, akaga chance ya gũthomithio tondũ aciari morire njohi-inĩ. Nĩguo na rĩu ngĩcoka he mwarimu waningũria atĩrĩrĩ, we wĩta mũtumia na mũtaranĩri, hihi nĩ atĩ ũrenda atumia aya maraikara na athuri aya maranyua njohi, na ningĩ athuri aya maraikara na atumia aya maranyua njohi erĩ hamwe, ũtarani ũcio nĩ ũrĩkũ ũngĩmahe kahinda-inĩ gaka tũrĩ? Komeci nĩ gĩthũkire biũ, mahota gũthiĩ na mbere na gũikarania nao o makinyuaga. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Either magĩkĩnyua kana magĩtige. Nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ wa rĩrĩ, wa mbere he handũ ngwenda kuongerera ha mũtungatĩri ũguo kugaga njuge njohi nĩ koragwo ĩ mũici wa mũthemba. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo atĩ ndũrĩ he ciana ciaku, ndũrĩ he mũtumia waku, ndũrĩ he maũndũ, ĩthiĩ kũiyĩte kahora kahora. Koguo na mwena ũngĩ twatũ kũmĩrora kĩbibilia rĩ, ũkona ta ĩroka ĩhithanĩtie na Saitani, tondũ Saitani nĩwe tũĩ ũtuĩkaga wĩra wake nĩ kũiya, akũiya thiaga gũthũkagia na gakwananga, na mũico ũhoro ageka atĩa agakũraga. No ngĩrora ona makinya ma njohi maita maingĩ, wamba wa noti nĩ amba ya kũiya, rĩu ndĩrĩ kũndũ kwega koragwo ĩkũroretie, tondũ wai ũguo nĩguo ũkoragwo na mĩtugo ĩno ya atĩ anga ũraire kĩrabu, anga nĩ ũrara nginya ũkĩnyua, anga nĩ ũreka atĩa, ũgathiĩ ũguo karemwo nginya nĩ wĩra waku ũrĩa ũrutaga, nĩ ũregire gũthiĩ wĩra, koguo ndũragĩthũkũmĩrwo na family yaku, ũgathiĩ ũguo ũkorĩra nginya ciana ciaku, na ũgathiĩ ũguo surprisingly enough ũgate hakuhĩ mũndũ o wothe, na ũgakora nginya magongona-inĩ nginya ma mĩciĩ ndũhotaga gũthiĩ nĩ thoni, tondũ wathire ũthũkĩte ũgĩkinya iũndũ ingĩ njũru mũno nginya nĩ wĩthugumagĩra, ndũhotaga nginya gũthiĩ mbere ya andũ, nona na nĩ ũremio nĩ kuma onokorwo no tũgũgĩũka hau. Rĩu rĩ tũgĩcoka haha kĩũria gĩkĩ ũkũrĩtie rĩ, ũroria ũhoro wa mũtumia wĩna mũthuri ũranyua njohi na mũthuri wĩna mũtumia ũranyua njohi, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na njoke nyongerere kaũndũ kangĩ bado gĩkũgwetwo no Bishop Karĩrĩ, ka mũndũ anyua ti kũgũrũka agũrũka, tondũ andũ nĩmetuaga, ũkamba ũgetua atĩ we rĩu mũndũ wa ngoma no agũrũkire kũu, ona ndoni ũkuo no metuĩte ũkona atĩ oka atĩ akinya mũrango-inĩ atĩ rĩu we nĩ aremwo nĩ kũingĩra. Nĩtwana na maũndũ macio na ikara hau no kaigua akĩra ndũngĩnjoya akoragio ũguo ũkorio kana ũ kinya hau. Thengiũ mwarimu wani ndĩrenda tũtithio hanini nĩtũgũcokeria nĩgetha ũthiĩ na ndona rĩu nĩ wanjia maũndũ maku nĩ manjia kũingĩra na mwĩroreri wakwa tũgũtithio hanini ndũgathiĩ haraihu, tũgĩcokeria tũrathiĩ na mbere na kũria hihi rĩ njohi nĩ njũru kana nĩ njega, na ũririkane anja yaku nĩ ndĩramĩbatara kũgerera 211 kana rũrenda-inĩ rwa Kameme TV, kana ningĩ ona Facebook Kameme TV Kenya, kana wa Karura wa Manyara. Njikĩria anja yaku na nĩgũkorwo ngĩcithoma ciothe kahinda gatarĩ haraihu, ndũgathiĩ haraihu.